Minista Munya atinda agĩthiũrũrũka kaunti-inĩ ya Murang'a agĩcemania na arĩmi a kahũa nĩguo kuoya mawoni mao igũrũ rĩa ũrĩa gũkũgĩa na ũgarũrũku sekta-inĩ ĩno na arĩmi othe magunĩke. Chai ni ya wakulima, wakulima ndio wenye shamba na hata chai ni yao. Hakuna wakati watu wengine hapa juu watakuwa wakisema vile pesa ile inatokana na chai itatumika. Kwa hivyo serikali itachukua hatua ya dharura ya kuhakikisha hii sheria imetekelezwa na wakulima wameanza kula matunda ya sheria mpya. Augĩte ndegũkua ngoro na gũtirĩ mũndũ ũkũmwĩkĩrĩra mũhĩnga nginya arĩa marahanda macira magoti-inĩ, akĩongerera atĩ rĩu ihinda nĩ ikinyu mũrĩmi wothe akona umithio na mbeca njega cia thigino yake, gũkũ akĩnyitwo mbaru nĩ ngavana Mwangi wa Iria. Kũhũthĩrwo hinya ũrĩa wothe ũngĩhũthĩka bũrũri ũyũ nĩ witũ wa kũgiria mĩkora ĩyo ĩrenda kũrũgamia watho wa cai ĩthiĩ na mbere. Na rĩu haha ona ti ũhoro wa watho, haha nĩ ũhoro wa kĩndũ kĩrĩa kĩega kwĩ mũingĩ. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ kĩndũ kĩega kĩngĩnengerwo mũingĩ, mũingĩ uge nĩ wakena mũno, andũ othe twĩtĩkanĩre nĩ twakena, nginya mbunge ĩhĩtũkio, no ũkorwo hena andũ erĩ maikarĩte harĩa marenda gũthatia na gũthiĩ magoti-inĩ. Atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ maheanĩte mendekithia ma ũrĩa thirikari ĩbatiĩ gwĩka nĩguo kĩrĩro kĩa arĩmi a kahũa kĩrĩa matũire nakĩo gĩkinye mũthia na mambagie kũinaga rwĩmbo rwa ũtonga. Mbere ya maũndũ mothe mũrĩmi ambe agĩe kanyamũ kĩ hawa watu ni wafanyikazi kwa nguvu. Kahũa ga gwitũ Murang'a gũkũ gwitũ o mũtĩ wa kahũa na wa Kenya average ĩkoragwo ĩ kiro 2 o mũtĩ, no ũngĩrora kũndũ kũrĩa kahũa karoragwo wega nĩ gakinyagia kiro 30. Koguo no tũrie our CS ona tũgĩkaga maũndũ maya tũreka atwethere kahũa ga kĩrĩu karĩa karauma kiro nyingĩ nĩguo arĩmi aya mateithĩke. Mawatho macio mothe woiga mũndũ wĩtagwo Munya ũmunye gatero icio ciothe ciehere bũrũri-inĩ tondũ nĩcio irathũkia. Hihi tũmaroro twakwa nĩ tũtwatũma maũndũ ma kahũa moke. Koguo rĩ ndakakue ũru nĩ kwandĩka marũa macio kana ndahĩtirie. Ũrĩmi ũyũ wa kahũa ũkoretwo ũrĩ gĩtango kũrĩ arĩmi aingĩ kwa mĩaka mĩingĩ, amwe makĩũtiganĩria nĩ kwaga mwĩhoko, no angĩkorwo mogarũrũku marĩa President Uhuru Kenyatta kũhĩtũkĩra Minister Peter Munya arageria gũtindĩkĩrĩria nĩ megũkinyanĩra, hatarĩ nganja ica ikuhĩ mũrĩmi wa kahũa nĩ egũcangarara gĩthithi na agĩe kĩndũ mũhuko. Mĩcemanio ta ĩno ĩtanyĩtwo gũtwarithio na mbere matũũra-inĩ matiganĩte gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a na mwĩhoko wa arĩmi nĩ atĩ nĩ ĩgũkorwo na umithio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gĩtugĩ Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.